Barabara-inĩ ya Gakerethi ni wa tauni ya Nyeri nĩ tucamanĩtie na onjoria aya. Ndũngĩringithania maica ma hĩndĩ ĩyo twagũragĩrwo rĩu thaa ici ndingĩna mbeca mũhuko ko nĩ mĩaka ta ĩrĩ ĩroka ndingĩna mbeca mũhuko ndĩrandikĩtie mũhuko thaa ici ndirona ciringi na ndirĩ kũrĩtuka atia. No kumania thirikari ĩno njerũ yaingĩra wĩra-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona tũrĩ ahinyĩrĩrie mũno kũringana na magoti marĩa marachanjwo ahũri a biacara. Tũgĩthiĩ ũguo tũgĩtwo biacara rĩu kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ biacara ũrĩa hana ũgĩkompea na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ rĩu thaa ici maũndũ marĩ igũrũ mũno. Maugĩte nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũrehetwo nĩ magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire indo itiganĩte, biacara yao nĩ ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Maica nĩ matũritũ ndũngĩringithania maica ma mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na maica ma mwaka ũyũ tondũ andũ arĩa matũgũragĩra indo mena ũritũ nao wa maũndũ tondũ maũndũ nĩ mathire igũrũ mũno. Andũ makĩaga kĩndũ kĩa mĩhuko-inĩ, andũ kĩrĩa monaga nĩ gĩa kũgũra tu o gĩa kũrĩa, maica marĩ igũrũ irio-inĩ, cukuru-inĩ, biacara-inĩ. Wĩra wa biacara nĩ ũraritũha na mawĩra maitũ tũkaigua tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno tondũ wa kũhũrwo wa magoti. Ũguo nĩ tũrahoya thirikari ona ĩkĩhũraga magoti nĩ tũrore na ritho rĩa tha. Magoti marĩa matũhinyĩrĩirie nĩ makuongererwo, mĩrigo ĩkĩingĩra kuma na nja ĩkongererwo, mĩrigo ĩkĩingĩra kuma na nja ĩngĩongererwo, na ithuĩ tũgũraga iratũ no kuongererwo tũngĩongererwo. Kĩratũ kĩrĩa ũragũraga 5,000 ũgakora thaa ici ũrakĩgũra 2,000. Rĩu nĩ morĩtie ambunge gũthoma na gũtaũkwo nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩguo gwĩthema kũhetũkia icunjĩ cia watho ũcio iria ingĩmahinyĩrĩria. Ithuĩ ta mwanaichi tũtirĩ tũrathomithio nĩ ambunge aitũ, tũtiũĩ nĩkĩ kĩu kĩhithĩtwo na hau, tũtiũĩ nĩkĩ gĩgũka kĩongererwo. Ũguo nĩ tũrahoya ambunge aitũ matũrorere na mathome na mathomithie mwananchi wakorwo nĩ public participation nĩ kuona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩro kĩa ahũri biacara kũrĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ athondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria nĩgetha magaikagia kĩndũ mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.